rĩtwa rĩaku rĩagwetwo handũ akenda kũria ũcio mũramũgwetera ki tondũ nĩ ũrĩa mendogu na Ngai, nĩ ũrĩa ũtuĩte Jehova hinya wake, nĩ ũrĩa ũtuĩte Jehova mwĩhoko wake, nĩ ũrĩa ũtuĩte Jehova mũthitho wake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Agagĩtira ũthiũ agakĩrora Ngai, ũrĩtiraga ũthiũ ũgakĩrora Ngai, na warĩkia gũtira ũthiũ waku ũgakĩrora Ngai, nake Jehova Ngai mũkarorania ũthiũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩega mũndũ wa Ngai tongĩtirĩra Jehova nake agũtirĩre ũthiũ. Yani ũrahoya ihoya Ngai akarĩigua, Ngai akarĩamũkĩra, Ngai akarehe ũhotani, Ngai akarehe ũtoria tondũ wa ngwatanĩro yaku njega na Ngai. Ngwatanĩro yaku na Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩhana atĩa? Ngwatanĩro yaku na Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩikarĩte atĩa? Nĩkĩ ndĩmwĩre andũ a Ngai, Ngai ndathũkagia ngwatanĩro yake na mũndũ, no mũndũ nĩyo tũraga athũkagia tondũ ithuĩ twĩtagwo andũ tũithuĩ tũthũkanaga. Ngai ndathũkanaga, Ngai atũrĩte arĩ mũthingu, Ngai atũrĩte arĩ mwĩhokeku, Ngai atũrĩte etereire arĩa othe maikaraga na ũthingu nĩgetha matiragĩre ũthiũ wake, akamerathimĩra, akamonekanĩra. Ngwatanĩro yaku na Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩikarĩte atĩa? Kiugo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, kũhoya arĩ mũhoyaga nake agagĩkũigua. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩega andũ a Ngai, kũhoya ũrĩ mũhoyaga, wa mũhoya ũguo nake agakwĩra nĩ ndaigua. Ciana citũ twĩ nacio twendete, mwana angĩgwĩtia kĩrĩa abatarĩte nĩ ũnyitaga wĩ mũciari na ũkamenya mwana ũyũ wakwa nĩ anjĩtia kĩna, mwana ũyũ wakwa nĩ anjĩtia yogati kana maũndũ marĩa ciana cigĩtagia, na nĩ ũgeragia na njĩra ciothe nĩ tondũ wa wendo na ngwatanĩro yaku na mwana ũgatigĩrĩra nĩ wamũkinyĩrĩria. Nake Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ na tũrĩ oru rĩ na nĩ tũĩ gwĩka ciana citũ wega rĩ, Jehova Ngai ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, Jehova Ngai ũrĩa mũtũraga tene na tene angĩkĩrĩrĩria gũtwĩka wega atĩa? Akiuga mũtumia no agĩe mwana ekuongithia na gũkinya hĩndĩ arĩhana ta kũriganĩrwo nĩ mwana wake, no Jehova ndangĩriganĩrwo. Haleluya! Jehova ndangĩriganĩrwo nĩ arĩa marĩ ake, nĩ arĩa megwatanĩro, nĩ arĩa mamũtiragĩra ũthiũ, nĩ arĩa mamũkayagĩra, nĩ arĩa ake etĩkaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Twarĩkia gũkinya hau andũ a Ngai, kũhoya ũrĩ mũhoyaga nake agagĩkũigua na ũgagĩcoka ũgakĩhingia mĩhĩtwa yaku we nawe, ũgagĩcoka ũgakĩhingia mĩhĩtwa tondũ nĩ kwarĩ na ihinda rĩa kũhoya, na hĩndĩ ĩyo wahoya ndiũka o maũndũ marĩa wahoyaga o ũndũ ũrĩa wendaga. Nĩ kũrĩ na ũrĩa weraga Ngai, wahotanĩra Mwathani rĩ ngeka ũndũ mũna, na nĩho tũraria ũhoro wa mwĩhĩtwa ũtũmaga Ngai ahiũhe nĩgetha we mwene ahingie mwena wake, eterere mwena waku ta ũrĩa wehĩtĩte nĩ ũkoiga wekĩrwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩguo tũrathiĩ na mbere kuona atĩrĩrĩ, mwĩhĩtwa rĩ nĩ tũkinyaga handũ ũyũ nĩ mũndũ waiguirwo, Ayubu akĩiguo, no akĩiguo nĩ Ngai, no agĩcoka akĩra atĩrĩrĩ, nawe ũgagĩcoka ũgakĩhingia mĩhĩtwa yaku. Ikiugo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, ningĩ watua atĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka, ũndũ ũcio rĩ no ũkũrĩrĩre. Watua kwĩna ũndũ ũgwĩka, watua kwĩ Ngai nĩ wahotana na ũndũ mũna nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka, wagũcokia ngatho, wakũhingia mwĩhĩtwa, wagwĩka ũndũ ũrĩa wothe ugĩte nĩ ũgwĩka, watua rĩ ũndũ ũcio no ũkũrĩre ikĩro ciaku ũrĩthereragio nĩ ũtheri. Yani ũndũ ũcio wakinyĩrĩra nĩ kũwĩka rĩ, wahingia mĩhĩtwa rĩ, nacio njĩra ciaku ti cia mũndũ ũngĩ, nĩ ciaku. Wahingiria Jehova ũrĩa wamũhoyaga, wahingiria Jehova nake agĩũka akĩhingia, nawe wahingia mĩhĩtwa rĩ, nĩ njĩra ciaku wĩkagĩra ũtheri makĩria, ti cia mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ciaku we wahoire, ciaku we wetĩkirwo, ciaku we wahingirie mwĩhĩtwa. Kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩ njĩra ciaku ikanjia kũgĩa na ũtheri makĩria, ikanjia kũgĩa na wariĩ, kana yani maũndũ mothe Ngai akona mũndũ hingagia mĩhĩtwa, Ngai akona mũndũ mwĩhokeku, Ngai akona mũndũ ũkinyanagĩria, mũgagĩtwarana o wega na Jehova Ngai. Ningĩ ũkahoya kĩndũ kĩngĩ, ningĩ ũkahingia mwĩhĩtwa, mũgagĩthiĩ mũgĩtwaranaga oro wega. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa hau nĩho tũrakinyĩte ira, na kiugo kĩu nĩ tondũ ũrĩa mũratũmire message atĩ ndũmĩrĩri kiugo kĩu kĩha, Ngai tu aramũrathima na Ngai tu aramwĩka wega. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Thaburi 61, no reke twambe tũigue rwĩmbo, nawe ũrahũka na kiugo kĩa ũmũthĩ nyandĩkĩra message yaku 0701 17 17
17:17 ujire kiugo nginya ugikinyite gigutwarite atia urarahukira we mwena uriku Ngai witu akurathime na gwike wega tugitonya thiini wa Thaburi 61 reke twabe tuigue kiugo na rwimbo na Ngai witu aturathime tugithie na mbere ndugacenjie mutambo.